baba ti utonga waku ndirakinyira ni wendo na support no we urenda kunyonia nduri wa acknowledge ndi mwana waku ndaguthaitha ndukamene uguo mam ni mwamuingata ni aguthie gwake ni aguthie kwi kungi nie nama nguthie ku ndirionagia ciana ciakwa gwitu niku ndirionagia ciana ciakwa grandchildren ciaku ndiricionagia kwao niku kana magutwika andu a Nairobi na ni murakiona Nairobi gutiraikarika Murori ni uri wageria gucaria wendo wa muciari ukawaga no ukawaga kaimana wakinya handu ukauga ni ukwenda kumenya no waguciarire watwaro hari mundu uria waguciarire mundu ucio agakorwo ona ndari na shughuli nawe kuhitia muno indo iria nacio agakorwo we niwe utigarite kuwe mwana wa kahii kuhitia muno indo iria nacio indo icio akauga gutirio na kiange kugaira indo icio no agaire ari a nyina. Ici ti ndeto cia nginyanirio ru ni ruo rugano ruria turakurehera muthenya wa umuthi ruria tuthiete thabari tugathie mwe kwa mwe nginya kaunti ya Murang'a kundu kuikaine ta Gatanga. Taikara thi ukorwo githikiriria uria mwanake wi haha ageretie kwiringiriria baba wao nake baba wao akorwo ndari na wira wake wa giko ehi nake gitumite mwanake uyu akorwo akirejectwo ni baba wao we kwanyu hihi ni uri wamenwo githemba giki ikara thi ukorwo ugithikiriria rugano ruru nigutereba nguririkanie njatagwo Wandua wa Mwangi. Marĩtwa makwa ni Francis Kuria Nduta baba nake ni Daniel Runo Mwangi. Riria ndakinyire class 5 ni ndendire muno kumenya baba nu na ni ndaigwaga hinya kwita mundu ungi baba ngienda kumenya muno baba nu tondu ndiwe identity yakwa yari u tabote gena megure kidogo niki giatuma uge ati ndungiendire gwita mundu uria ungi baba ndiwe niki hena kindu ni twaturite na mami kahinda karaihu twi wika na no akimenya mami bado ni ari munini no mwaka angiathire na mbere na maica riu twakinyire handu ngiona tari ndiagirirwo gukorwo ku tari the black sheep of the family ndiagirirwo gukorwo ku riu muthenya umwe ngiandikira mukuru marua ngimwira nie ni ndirenda kumenya baba nu ndiamenyire kana ni athomire marua no muthenya umwe akitayarisha tugithie thabari akindwara handu haretwo Mukarara ndio moikaraga tukamira hendio twaikaraga Westlands handu hetagwo High Ridge yari plaza ndirarikana ritwa wega na thaa icio ndathomagira Aga Khan niguo njoke thie na mbere Limuru. Riu mami ni andwarire ndirarikana wega angurire gakari fulani ka remote ngithie kuu riria ndakinyire kuu tutiakorire mundu mami gwiciria ni ndendaga gukorwo hau riu akindiga hau njikarite riu ngiikara hau na ni kwari ngui fulani ciari hau riu njikarite hau nja wa nyumba gugiuka mutumia mukuru akiingira riria anyonire no kuhimbiria ahimbirie akija kuria hau niho ndamenyire tokorwo uyu niwe cucu ngirigwo baba ngumumenyera ku ngwenda baba na nie ndareho gwi cucu kwanza akinduma nduka tugithie nake nduka tukigura tunyamu twa kungenia ndiriona gakari gakwa ndirathie tigatwarithitie karimoti hwaini niguo gwakinyire gugiuka muthuri ungi tondu ni wakiona cucu riciria riakwa ni ati uyu nake ni guka mami akihura thimu hwaini akijira ni monanire ngiheo thimu ngimwira ati ni ndona cucu na ni ndona guka ati guka akinjira njokerie cucu thimu ngicokeria cucu thimu akiuga
kaya akorire atia thiko ici aretwo guka ngiona haya tokoro ucio basi niwe baba maithori manjirie hau ndirikana ndaririre utuko waku wi wothe riu ngimenya baba riu ngiciria ati ni nguona wendo uria ndacaragia gwi baba wakimenya ugikara na mamu muno ni wendaga mundu ungi hau mungiaria hatire closeness yariho ona twageria kwaria ukona hatire closeness muthenya umwe baba akindwara mukarara akingeriria handu hendagio thambutha ndendaga thambutha icio muno akingurira ki nake ni akundaga na agithia agikunda riu hwaini tugicoka utuku anga ni harirwo muno anjirie kuhe story nyingi ngimuria niki waregire kunengera ritwa thaicio nirona ndi class kiriko niki waregire kunengera ritwa ngirwo ni mamu wanyu ndiwe mamu wanyu ekire haya tugithie na mbere ngiikaranga kou mama oka kunjerera riria ndaiguire mama ni oka gate-ini na nie ngiura mugunda ngihitha hau thutha thikiririe mararia atia tondu ndeciragia arenda kungira na nie ndirenda guikara na baba makiaria agitigira cucu cia sukari ni ndaiguire akiuga ni cia sukari riu riria athire ngicoka ngiurio ni cucu niki wehitha ngimera yatire ndikwendaga guthie tigukugira gukugiraga riu tuikinya handu ire thukuru citiragicokwo ngicoka kwi mamu ndigithie na mbere ngiciria ati riu baba ni agucoka kwa maica makwa ndacokire tiga visiting imwe ndamonire ndi primary na visiting imwe ndamonire ndi high school ni uramenya nie ndaikaraga visiting akuwi ciothe hau gate-ini nona uria mundu maikaraga hau mwi ciana nyingi ati mureterera aciari uyu agathie hwaini gakinya tondu mam nake ari na mabiacara anga ni agaga kumenya visiting yariri tondu nake okaga o riria ona kahinda to mwaka ikorwo ni visiting riu ndagiciragia tondu ndina baba maica mama agaguka nake ni aguka ni uramenya ciana icio cianjiraga ati nyinyi ndio mulitupwa shule nyinyi ndio wazazi wenyu ana haja nao nderirwo uguo primary na ngirwo uguo ngina high school nderikana high school imwe ndaikarire hau gate-ini kuma thaa 2 ngina hwaini gate cikihingwo kimwana kimwe gigiuka gikiuga inywe ni iwe mwateirwo thukuru ninyi ndio inywe ni uria mutari na aciari matari na bata no tutige rugago ndurona ihu riu ona haha nginyite baba bado ona ungimuhurira thimu ni uiguaga mundu ucio ndarenda kwaria nawe na nie ngakiuga tokoro gutire connection ni sawa na nie ndimuhuragira ngamugeithia ngamwira sawa nie no gucukuma riu muthenya umwe ngikimuhurira ngikimwira ni ndahingirwo nyumba tutakinyete hau ha nyumba gucokia thutha kuria he handu wakorwo ukigweta baba wanyu he haria moranagia ni waregire gutuo kuheo ritwa ni ritwa ririku riu nini ni ndendaga ritwa ndige gwitwa Susan Francis Kuria Nduta Nduta ni mami nwakiona andu acio ongi othe metagwo ritwa magetwo ria baba nie ni ndendaga riu ria baba ngie na identity nie ndi waku tondu ona ndoragio ati write a composition about your family ukarigwo riu ukwanjia ku worio ati kwanyu niku inywe muikaraga Westlands na ni nyumba cia gukombora mugathama kwanyu ndui niku riu ngaga ati yo ndiye kana ni uranyita ngaga iyo identity ya kumenya nie no
Ndakinyire handu ngina meciria magithumbura kiundu kingi ngigeria ngina kuyeheria ngikiuga thino anga ona ingithie gutire mundu urabatara. Ona thaa ici no ndurie tuska tuu ndituonaga tukandirikania kahinda kau. Riu ri ndi haha no ndo wa story ingi riu yaumira. Tutakinyete hau ga story no yaumira ri. Sky ici ri ni ciake nicio rauga nituragia. Ni ndagiririe kuyeheria riu ndoire ka Gillette ngikaunanga ngiruta blade ngitema. Riu nanie ndikire mugi ndiamenyaga kuria itagwo atira irutaga thakame iri na ngwiciria no bado no Ngai. No kumbe yari haha mbere ingietemire haha mbere niguo ingiathire uria ndendaga. No ngikiuga tondu Ngai ni ahonokia hau nie no nguyumia ngithie na mbere kuhaso tondu ndikire mathomo ma university na ki. Ngithie nginyitwo ni mundu ungi akinjira tondu ndukiri wira winyitirira haha wibundithie kwenja. Na ngibundithia kwenja na ngimenya kwenja na ngianjia maica na mbere ngikiuga reke ngitige maica macio na thutha. Riu githie uguo hau niho nyumba yambire guthie uguo ndamwira ikihingwo ngikihurira baba. Thaa icio tata ni ageragia tukarangia akanjira nguhiririe baba ati niguo ndikanage igai kindu ta kiu. Na nie ngamwira riu baba ona ndageria kumwariria ukaigua story no we nita kwiyariria. Wamwira wi mwega ndi mwega nda sawa. Riu ukehera ngathie ngaikara hau abata ni haria muthurwa ari na place ya jua kali. Hau niho ndamenyire arutaga wira koguo ingienda kumuona ndathiaga hau jua kali. Kahinda fulani ngiaga wira biu na ngiaga makinjita hau. Brother yake ugwitwo Ndungu akinjira ni agu connect kwi Muhindi. O thaa icio auga ni agu connect kwi Muhindi na nie ngiona kuria ndathomagira primary director ucio ni ahanire ta yanyendaga akinjira ni akunengera wira wa front office. Hau ndakwaga mucara uria akuhe na ngithie kuu na ngiaga guthie kuria ndetagwo ni Ndungu tondu kuu ni handu itoi. Riu haha ni handu ndiraigua ndi familiar ni hanini. No hena ihinda ndahurirwo thimu thie ndimacerere kuu Muthurwa. Makinjira aca ria mbere ndahurire Christmas uria mundu ahuragira aciari ukamira Merry Christmas Happy New Year. Ngianjia na mam ngimira Merry Christmas Happy New Year. Ngihurira tata ngimira Merry Christmas Happy New Year. Riria ndahurire tata niguo ndaiguire andu aya othe me handu hamwe. Ngiigua baba mami na tata me handu hamwe ngimenya meguku mukarara no ndiahotire guka tondu ndiakiri ganyamu. Ndiahotire guthie. Riu after hapo niguo manjitire tondu mame kuu makinjita makinjira nduthie gicagi ni tata wanjiraga nduthie gicagi umenye niki mamu wanyu areka kuu. Ni wakigua thaa icio wi mwanake waigua maundu ma gicagi ukatara ati ni gutwira ng'ombe na kurima. Ngikiuga ni ndiguthie. Ngiikara ta miaka 3 ningi ngigua ati nduthie gicagi na mamu wanyu nitarenda kwendia mugunda. Ngigithie thimeire uguo ngianjia kuoya ndeto kuu. Muthenya umwe ngikora Sifo hau nja ngimwira Sifo ni unjui? Akanjira we ukiri mwanake wa Gakaria. Ngikimuria ni uiguite ndeto ci guku? Akinjira ni njiguite no ndeto cia mamu wanyu ni ndikuingirira icio ndikwaria. Ngikimwira riu ni ungindeithia ati tondu baba arona tai turenda kumutunya indo ciake twina mami na ni umwire ndirenda kumutunya no aheire.
Akĩnjĩra no waririe nake, ngĩmwĩra tondũ njĩraga nĩ mwathomaga nake, nĩ anjĩrĩte nĩ mathomaga nake, atĩ nĩ mwathomire nake, ndũkĩmwarĩrie ũigue ũrĩa ũmwĩre niĩ ndĩrenda kwaria nake, ndiũĩ kana report nĩ yakinyire. No tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kũhiũkĩrwo hanini, mũthenya ũmwe tũkĩhana ta twarehana igũrũ na mũkũrũ, ngĩkĩona anga nĩma mũkũrũ arenda gũtũtunya. Mwarehana igũrũ rĩgiĩ kĩ? Yarĩ nĩ anjĩrĩte nyendie mbembe, no hena mũndũ wamũreheire story atĩ hena indo ndagereria na kũu thutha. Rĩu naniĩ ngaigua ũru tarĩ kũigĩrĩrwo, na niĩ ngĩrehe bunjo. Ngĩmwĩra onawe ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ, angĩkorwo niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ. Ngĩbunjabunja matirica na kĩ na kĩ, ngĩnyitwo na malicious damage. Nĩ wakũnyitithia? Ndĩramenya thirikari yarĩ hau gwitũ njirani-inĩ police station, makĩnyitithia nĩ malicious damage. Ngĩtwarwo igoti, mention ya mbere, mention ya kerĩ, ya gatatũ ngĩ-advise kũrĩa malicious damage nĩ kakesi kadogo, nĩ gacira kanini, ĩtĩkĩra nĩ mĩeri 3 kana wohwo nja na probation. Ngĩgĩtĩkĩra hau March, ĩyo nĩ March ya 2023. Ndetĩkĩra cira, file yaga. Harĩa ũrandĩkĩrwo next date ya gũthiĩ rĩu ũheo kĩoho gĩaku. Ndathiĩ ngerwo file nĩ yaga. File ĩkĩaga March, April, May. Namenya kahinda kau gothe ndĩrahũrĩra baba ngamwĩra baba niĩ nĩ ndohirwo. Akĩnjĩra mandũ manyu na mamu wanyu niĩ ndikũingĩrĩra. Ngĩmwĩra mami githĩ ti inyuĩ mwanjĩrire? Akĩnjĩra icio ndiraingĩrĩra, atĩ nĩ ngũkwĩra ndabanga maũndũ. Niĩ ngĩgĩikara March, April, May, June, July, ndĩrĩ o rumande, ũkarwara. Yani rumande ti kwega, rumande ona kaba wohetwo. Ĩkinya October niĩ na niĩ ngĩkĩ-advise kũu thĩiniĩ, thiĩ woe guoko, yona nĩ agũkũigua woya guoko. Ngĩoya guoko ngĩkĩmwĩra yona niĩ nĩ ndetĩkĩrire cira, niĩ ndirĩ mũremande thaa ici na ndirĩ mũbungu. Ngĩkĩrwo atĩ ũcokio police station-inĩ, magũcokie haha mona file. Ngĩgĩcokio kĩhumbu-inĩ. Mũndũ wa mbere ndahũrĩire nĩ baba. Ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ gũkũ kĩhumbu-inĩ, nĩ ndacokio file nĩ yaga. Akĩnjĩra ithe ndiakwĩrire maũndũ macio niĩ ndingĩingĩrĩra. Ngĩkĩrigwo rĩu ngũrora kũ, tondũ mam nĩ arona ta ndamũhĩtĩirie na nĩ ũranyita mũciari no mũciari na no mũndũ. Haya OCS we hau akĩnjĩra tanjĩra nĩkĩ kĩrĩthiĩ na mbere. Ngĩmũnengera story akĩnjĩra kaba ũngĩokire haha ũnjĩre, hote menye ũrĩa ngũkwĩka, ũrĩa ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ngĩthiĩ ũguo ngĩcokio igoti after wiki 2, ngĩikara kũu kĩhumbu-inĩ wiki 2. Ndacokio igoti, kwa bahati njuri probation akĩingĩrĩra, ngĩkĩheo kĩoho kĩa nja. Rĩrĩa ndaumire, nĩũramenya mũndũ arekagĩrio hau igoti ũgatwarwo probation office, ndũrĩ fare, ndũrĩ kĩ kana kĩ. Ndahũrĩire baba, ngĩmwĩra baba nĩ ndarekio, nĩ ndohwo kĩoho kĩa nja tondũ ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ. Ndirenda gũcoka kwa mam tondũ ndĩraigua thoni ũrĩa ndekire. Koguo ngĩona no hũrĩire baba. Ndamũhũrĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ ndarekio. Akĩnjĩra nĩ warekio? Sawa. Ngĩkĩmwĩra ndĩkĩrĩ haha Kandara na ndirĩ fare. Akĩnjĩra rĩu niĩ na ndirĩ kĩndũ ngwĩka atĩa? Ngĩkĩmwĩra ndĩrenda o fare nĩguo onokorwo nĩ ngũthiĩ gwa cũcũ thiĩ, cũcũ wa mam. Tondũ cũcũ nĩ okaga kũnyona kũu kaingĩ. Cũcũ nĩwe ũnyũmĩrĩirie kũu. Tondũ ndiũĩ tiga nĩ cũcũ ndiũĩ ũrĩa ingĩekire atĩa. Tondũ akĩmenya cũcũ ũrĩa wandoraga nake wa baba nĩ ambĩte
No rĩrĩa ndahũrĩire cũcũ, probation officer aikarĩte hau anjũririe, huyo ni babako? Huyo achana na yeye, huyo ana haja na wewe, focus na maisha yako. Kuna watu wanakaa huku nje bila wazazi. Rĩu ndaumire kũu ndĩna nyũmĩtie ngoro ngũkiuga nĩ sawa, nĩ ndakĩmenya, tondũ angĩkorwo mĩeri ĩyo yothe ndarĩ oka kũnyona, ndarĩ andehera nginya gaticũ kana gathabuni. Cũcũ nĩ mũrwaru na nĩ okaga nginya kũu, akarĩria nginya thigari ũrĩa ingĩona kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo kũu, kana keki kana gatũ. Rĩu ndahũrĩra cũcũ, cũcũ nĩ ndarekio. Akiuga ũcio nĩwe Ngai, nĩ ndũire ngũhoreire, rĩu ũgwĩka atĩa? Akĩra probation officer amũtũmĩre fare, akĩmwĩra aca niĩ ndingĩtũmĩrwo. Akĩnjĩra no ndũmire mũndũ wa nduthi. Akĩtũma mũndũ wa nduthi, ngĩtwarwo gwĩ cũcũ, tũgĩikara na cũcũ ta mĩaka 2 hau. Ĩkinya handũ nĩ ndacokereria hinya wakwa ũrĩa wathirĩire rumande, ngĩcoka Nairobi. Ngiuga tondũ nĩ ndebundithirie kwenja, reke rĩu ndĩ perfect. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kĩnyũthi, ũcio wa kĩnyũthi. Ngĩthiĩ na mbere. Kidogo ũcio mam ahũrĩra thimũ. Ngĩkĩmaka hanini. Ngiuga ndirenda gũthiĩ kũu. Rĩa mbere akĩnjĩra atĩ no ũke Friday tuonane twarie hanini. Ngĩtigĩra hanini, ngĩhũrĩra baba. Ngĩmwĩra nona bado no ndĩrahũrĩra baba. Ngĩmwĩra mam nĩ anjĩta mũkarara arenda twarie. Akĩnjĩra ndũkagerie gũthiĩ kũu ndũgakinye. Ngĩgĩciria tokorwo ndĩrenda gũcokio thĩiniĩ, tondũ probation yakwa ti thiru. Ngĩkĩaga gũthiĩ, ngĩkĩhũrĩra probation officer, ngĩkĩmũria aca ndathire gwĩtĩka. Probation officer akĩnjĩra thiĩ ũigue mamu wanyu arenda kuga atĩa, na ndũkereke mũndũ aingĩrĩre gatagatĩ waku na mamu wanyu. Ngĩhũrĩra cũcũ, tondũ cũcũ nĩwe wandoraga ndĩ thĩiniĩ. Ngĩmũria cũcũ mam nĩ aranjĩta arenda twarie. Ndũthiĩ mwarie, tokorwo ena mawega arenda mwarie, ndũthiĩ mwarie ũige ũrĩa arenda. Tondũ mam nĩ anjĩrĩte Friday, nona kahinda kau ndamwĩra ndikũhota gũthiĩ Friday, nĩguo ndahũrire consultation ĩyo yothe. Ngĩgĩthiĩ kũu Tuesday. Ngĩgĩkorana na athuri, mam nĩ anjĩtire kwĩna nyũmba ya mũciĩ, nĩ ta athuri a family itũ. Nĩmendaga tũcemanie. Tũgĩgĩthiĩ kũu. Riboti ĩrĩa ndanyitire, ngĩkĩona ndĩreciria baba nĩ kũhĩngĩcwo arahĩngĩcwo, kumbe nĩma ndarĩ na bata naniĩ. Tondũ mũgũnda ũrĩa ndarĩmaga itathiĩte njĩra, ũrĩa cũcũ anjĩrire atĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ, ona worũra atĩa ũmenyage gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ ndatuĩka ndirĩ wa kũu, na niĩ nĩ trespasser. Twĩna mũkũrũ arĩ o kũu, akorire mũgũnda ũcio wĩ gĩthaka, yani gĩthaka ũtangĩhota gũtũrĩkia. Thaa icio itanyitĩtwo nĩ twanjirie kũhanda makorobia na tũgĩtema benji, na ikorobia rĩrĩa ndaigĩrĩre rĩ hau nginya nĩ rĩanjia kũruta matunda. No thaa ici nĩ ũraigua ndĩrerwo ndĩ trespasser, ndiagĩrĩirwo gũkorwo kũu. Athuri makĩnjĩra angĩkorwo baba arauga ndarenda igai rĩa cũcũ, aregire kuga we ũneo nĩkĩ? Akikiuga ĩno no twaririe nake, no tũbangire maũndũ ũrĩa tũkwaria nake. Kuona maratathi succession nĩ ĩkĩtwo yothe. Baba nĩ eruta succession-inĩ, nĩ anengera kila kĩndũ sister wake, na sister wake nĩ arĩ na igai rĩake, rĩrĩa thaa ici tũraria nĩ rĩendie, rĩ hau mahandĩte kũhanda arĩa magũrĩte. Thaa ici nĩ niĩ twĩna mam nĩ atwarĩtwo igoti ehere kũu, tondũ
Sister ni arenda ku develop, sister agwitwo Martha Muthoni arenda ku develop kou na ni mamugiritie kou. Ngikiuria niki mama reka guko angikora aragerera maundu maritu uguo. Ngĩigua ndeto kou, ngĩigua atĩ nĩ kwarĩ mũgambo, mũgũnda ũyũ ndũkanendio, mũgũnda ũyũ ndũkanakomborithio, mũgũnda ũyũ nĩguo njiaro citikanorĩre. Hai, ngĩkiuga wĩna mama nĩ ararũĩrĩra. Ndoria kũu, ndaria na mũndũ akanjĩra nĩma mamu wanyu ndarĩ na nĩma tondũ mama ena indo ciake. Angĩtua kũingatwo kũu nĩ athiĩ sawa. No niĩ ndacoka harĩa class 5. Itarĩ mũciĩ, itarĩ identity, itarĩ gwitũ. Tondũ baba nake nĩwona ũgĩthoma marũa ma cibũ gakiuga atĩ ndanjũĩ. Ikorobia rĩa mĩaka 2 rĩhandĩtwo kũu rĩkamera rĩkaruta matunda na ndanjũĩ. Hau nĩ mũranyita. Ndanjũĩ. Ai, rĩu niĩ ndĩrakĩrigwo ndamba kũra. Reke ngũcokie thutha hanini Kuria. Nĩ haha cũcũ oka kũhurũka nĩguo mwakoretwo mwacoka gũikara kũu? Aca, rĩrĩa cũcũ ahurũka nĩ twaikaragia taũni, no nĩ twokaga kaingĩ. Ũrĩa mũgatua kũu nĩkuo gĩcagi. Mũgoka gũcera rĩrĩa mũrenda gũcera. Kaingĩ mama kandũma ndwarĩre cũcũ mineral water, nĩendaga mũno mineral water. Hau nĩho twaragia na cũcũ. Ona hau nĩho anjĩrĩire ũguo, ona worũra atĩ ũmenyage gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Atĩ ũraga gwa gũikara gũkũ kwĩna nyũmba nginya ciraga andũ a gũikara. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Koguo niĩ harĩa hothe ona ingĩũrũra taũni nĩ ndĩramenya nena handũ ũkũrũ-inĩ ndĩna mũciĩ. No thaa ici kũringana na marũa marĩa marehetwo kũu, mũgũnda wothe ũhetwo Martha. Baba akauga arenda o kaburi harĩa agũthikwo. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Francis Kuria ndakahote kũmwĩtia ona kĩ. Ũkuona tarĩ kĩĩ gĩatũmire baba wanyu atue matua macio? Niĩ hakwa ingiuga nĩ ũrĩa ũiguaga Aswahili arĩa ahenga maugaga atĩ ndovu wawili wakipigana nyasi ndio zinaumia. Mbara yao niĩ ndiarĩ ho magĩkorana. Ti niĩ ndetirie marũa areke njũke. Ndĩrakĩhũrwo mbara nĩkĩ? Angĩkorwo nginya cousin yake twaririe nake iyo akiuga nickname ya baba nĩ Gakaria. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na Gakaria? Ona angĩkorwo akũnengere o ĩka 2 wĩbange nacio. Hai, ndiramenya na nĩ kwaria nake. Rĩu nĩrĩo itua rĩarĩ. Ona nĩ iyo anjĩrire ũguo akĩnjĩra gũkũ mũrĩmĩte kũrĩma. Na ndũgacoke Nairobi. Mbia iria mũngĩona gũkũ cia ũrĩmi ti iria ũngĩthiĩ wandĩkwo kũu Nairobi. Ndũgacoke Nairobi. Ngĩmwĩra rĩu angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ tũraingatwo, aca eterera nginya rĩrĩa mũrĩrwo atĩ nĩ kũingatwo, we ndũgacoke. Hau nĩho rĩu tũrĩ thaa ici ũguo tũraria nawe. Na tondũ wakiuga mamu wanyu ena indo rĩ, ũrakĩrega nĩkĩ gwĩtiga ngucanio ĩno yothe ũthiĩ ũikare na mamu wanyu na thayũ? Haha mami matirĩ maikarania na baba. Baba nĩ andegire kuma ndĩ mũnini. Koguo mami nĩ athire na mbere na maica make. Ona kũu ekuo no ũndũ wa mũgambo ũcio atigĩirwo nĩ cũcũ. Atigĩrĩre Kuria nĩona igai rĩake kũu. Tondũ ndigũkũhenia ndĩna brother mũnini. Ndangĩkorwo aumĩte rĩera-inĩ. Mam no arenda gũthiĩ na mbere na maica make. Ũrenda kuga niĩ na thaa ici nginya ndĩna mũtumia nĩngũbuatana na mami? Ndĩna mĩaka 29. No buatane na mami surely?
Na thaa ici kũringana ũrĩa Nairobi kũhana mawĩra nĩ thĩna biũ. Ngĩkiuga reke ngĩgeria okorwo no kũrĩma haha. No nĩ wakĩigua nĩ trespassing. Mũgũnda ũyũ mũragucanĩria ũyũ ũrauga nĩ watigĩirwo nĩ cũcũ. He handũ mwarĩ na any agreement? Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ciothe nĩ word of mouth. Kwĩna njirani cũcũ fulani wĩtagwo Wamĩrĩ. Arĩ mũrata wa cũcũ biũ. Na Wamĩrĩ nĩ anjĩrĩte kaingĩ. Cũcũ nĩ augire Kuria aga gũka gũkũ, nyũmba ĩno ĩkũnengerwo mwanake ũngĩ wa brother ya. Namenya guka arĩ na atumia erĩ. Mwanake ũngĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Rĩu tũrarĩria cũcũ Teresia. Cũcũ Teresia nĩ erire Wamĩrĩ, ũngĩkaga gũka gũkũ nĩ kwaugĩtwo ũrĩa ũngĩ nĩwe ũgũka. Rĩu tondũ nĩ ndagĩũkire, thaa ici hena mũcoro macora, kira kĩndũ kĩthiĩ kwĩ Martha, nĩguo ndikanahote gwĩtia baba ona kĩ, tiga ĩyo kaburi etigĩirie ya 0.004 kũringana na marũa ũrĩa niĩ ndĩramona. Ngũria kĩũria, njũĩ succession ti kaũndũ ka thikũ 2 kana 3. Nĩ kanyamũ ka kwa ihinda rĩigana ũna. Mwarĩ kũ hagĩkinya atĩ andũ nĩ magaĩirwo na indo ta title cikiuma? Twarĩ o kũu. Kwanja namenya niĩ nĩ nderirwo thiĩ ngore mam kũu. Niĩ ndiarĩ kũu. Mam arĩ already kũu. Na nĩo mamũgĩrire. Makiuga atĩ ũyũ mũgambo nĩ wamanyita, nĩ maimba magũrũ, nĩ magĩra mam. Makĩmũgĩra wega. Makĩmũrehe kũu. Na niĩ ngĩrwo thiĩ kũu. Succession ĩgĩkwo kuma kahinda kau gothe. Mam arĩ o kũu. Gũtirĩ consultation, gũtirĩ ona kĩ. Mam arĩ o hau. Ũkiuga arĩ o hau eha thĩinĩ wa mũgũnda ũcio? Nyũmba ĩrĩa yarĩ ya cũcũ, Okay. nĩguo cũcũ oke kũpass, nĩyo mam aikaraga. Hau nja hena kanyũmba kangĩ ke hau. Hau nĩho ndaikaraga. Ona itathiĩte Thika Main. Hau nĩho ndaikaraga. Rĩu ona rĩrĩa ndarĩ rumande, ndĩrarikana March nĩguo ndaiguaga fununu title nĩ cikuma. Hau nĩho succession yekirwo ndĩ thĩiniĩ. Na gwakwa ingĩrora mathabu macio, file yakwa yagaga nĩguo ndũre kũu thĩiniĩ. Gũtikagĩe any way mama kũhota kũ-interfere na succession ĩyo, mabange me wika. Tondũ nona mũrĩmo ũrĩa nĩ makĩendirie na baba bado nĩ arĩ kĩndũ hau. Nĩ mendirie. Hau tũtiaigua. Ona kahinda kau ũraikara rumande, ũraikara nĩ ũndũ wa 20. No nĩ ũraigua hau mendetie ĩka 3 na ĩka nĩ 5 mirioni. We ũngĩciria atĩ ũngĩona ĩyo connection, ũrareka ũikare kũu na marakwĩra mũrĩ o hamwe. Hau nĩho mekĩrĩire succession ĩyo yothe. Na makahenania atĩ mam nĩ areheirwo marũa akarega gũthiĩ. Rĩrĩa ithuĩ twetirwo nĩ rĩrĩa kwarĩ atĩ hakuhĩ nĩ ta ĩrĩa last adjournment. Rĩu atĩ matue in your absence or in your presence. Hau nĩho tũgĩthire tũgĩconsult, tũgĩkinya conclusion ya tũrepresentwo na wakiri. Twende kũmenya nĩ atĩa gwathire na mbere, atĩ baba nĩ kũhenio kana nĩ gũkorogwo, kana nĩ agreement, kana nĩ gũtunywo auge ndarenda igai. Arenda o kaburi harĩa agũthikwo. Nĩ gũkorogwo nĩ Martha, kana nĩ kũhenio, kana nĩ agreement, kana nĩ nether mũndũ ũgwĩtwo Francis Kuria ndakanone igai.
he handå tå rora må ndå gwä two Kuria njũĩ kũgaya igai ũgayaga mũciari waku no we wĩ after kĩndũ gĩa cũcũ wanyu na ũkiuga cibũ ndakũĩ no akorwo ndakũĩ tondũ ndũrĩ mwana wa cũcũ no nĩ akũĩ gũkuona in short nĩ akũĩ gũkuona from what I think na ũrĩa succession ĩthiaga na mbere no akorwo nĩ akũĩ gũkuona no ndakũĩ ta mwana wa cũcũ tondũ njũĩ mũgĩthiĩ kũrĩa gwa cibũ kwandĩkithagio ciana cia mũkui na rĩu we wĩ grandchild na gũtirĩ handũ mwandĩkanire nĩ waheo igai why after indo cia cũcũ handũ ha indo cia baba wanyu rĩu hau nĩho tũrĩ wauga succession ĩheagwo ciana cia mũkui kũringana na iratathi rĩu ndakuonia nĩ wona haki hau he ciana cia mũkui hena haki mũndũ auga kĩrĩa arenda rĩu ũcio angĩkorwo we augire arenda gaburi nĩ kwahetwo kũringana na ũrĩa ndona koguo niĩ ndarĩwo ũrĩa ngũcokia tondũ niĩ hakwa angĩkorwo baba ndarĩ andĩhĩra nginya thukuru ndarĩ yani upkeep yakwa ya kuma ndĩ mwana ndarĩ ana acknowledge ndarĩ anengera rĩtwa athuri marauga the least angefanya nĩ gwĩtĩkĩra igai kũringana na haki ũrĩa yagĩrĩirwo tondũ nĩwamenya ancestral land ĩkoragwo ĩgĩ person to njiarwo ancestral land angĩkorwo nĩ kũgũra agũrĩte nama niĩ ndikĩrĩ haha ingiuga nĩ kũringana na wendi waku no haha ndĩ haha nũndũ niĩ nĩ ndoaine na cũcũ na nĩ twaragia kaingĩ na cũcũ hena mũthenya anjĩrĩte ndwĩre mamu wanyu agwakĩre gakiubu haha niĩ na ũrimũ wakwa wa gwĩciria maũndũ magĩcagi ti mega ndiamwĩrire niĩ hakwa niĩ ũrĩa ndĩrona baba nginya thaa ici arenda kũni cut off completely ndarenda handũ ndĩramũhutia ona hanini na nĩkĩo aregire akiuga arenda kaburi kũringana na niĩ no nake nĩoĩ mũgambo ũrĩa watigĩirwo nĩ cũcũ ti atĩ matiũĩ nĩ moĩ no ũrĩa marenda mbara yao na mũkũrũ wakwa akona taĩ mũkũrũ nĩwe ũrenda marona tarĩ mũkũrũ ũrenda kũgaya by fire by force no mũkũrũ arauga ararũĩrĩra kĩrĩa erirwo nĩ cũcũ mũgambo ndakananyitwo nĩ mũgambo hau nĩho tũrĩ thaa ici tiga werĩ he mwana ũngĩ hihi ũrageria gũkinyĩra indo icio hena mũtumia cũcũ guka nĩ arĩ atumia atatũ hena mũtumia wa mbere mũtumia ũcio ndarĩ kairĩtu ndarĩ kahĩ na guka atĩ nĩ augĩte gũkũ gũtirĩ mũgũnda wa airĩtu nĩ wakĩona mũtumia ũcio thaa ici ena mĩaka 80 no rĩrĩa aiguire mũthoni nĩ anengerwo mũgũnda nake akiuga tondũ onake aretwo mũthoni akiuga ona niĩ ndĩrakĩenda rĩu onake ngwĩciria kĩvi yake onake arenda gũkinyĩra no nake nĩ direct ti grandchild tani nĩ daughter onake arenda kwanjia gũkinyĩra tondũ mũtumia wa mbere nĩ aigirwo nja magĩka succession ya guka yagairwo o atumia erĩ mũtumia cũcũ wakwa na cũcũ wa ndũng'ũ mũtumia wa mbere gũtirĩ kĩndũ onake ira nĩ ndĩronire marũa macio ma succession ya guka ciagairwo atumia erĩ kila kĩndũ nginya nyũmba ĩno ĩhaha Thĩka kila kĩndũ shares atumia erĩ mwana ũcio ndoinire onake
mutumia ucio ndonire onaki makiuga ati guku gutire migunda cia atumia no tha ici surprisingly Muthoni niwe wina mugunda wothe Martha surprisingly tando nundu wakwa surprising nundu wakwa ngina matiramakio ni mugambo wa baba wao he handu wa gweta mamu wanyu niwe uthikitwo na mukerwo mutigathi go transfer thini wa property iyo na urauga kuu niko mamu wanyu araikaraga how comes mamu wanyu niwe urathikwo handu hawe tondu we ni uragikinyira muno aratumirwo tondu ungienda kuraga kindu utinagia mutwe kuringana na ni uria njui maramenya nie magitua kunjeheria nie ndina right ya gukorwo kuu no tondu baba ni athire akimakihitania na ki riu niguo marakinyira mami nie matire marathitanga no kuringana na marua marauga anyone associated na mam ni trespasser ndagirirwo gukorwo kuu Riu we hau nundu wa ni kirugiro ni mugambo ureka ati mugambo ura nie ndi hau tondu mama aranjirire tiga gucoka Nairobi haha niwe ndiraruirira no ungiuga ndigane na mugunda uyu nigutigana nayo no umenye kwina mugambo ukufuata umenye hena mugambo ukufuata tondu ni geretie gucoka Nairobi uguo na ki ningi wacoka Nairobi maundu maku makahingicana ukona tari ni mari angacoka mucii kwanja aho rauga ni enta manyititwo ni mugambo ri na makaimba maguru ri ni ariku na ariku hihi mage manyititwo ni baba my father Daniel Runo niwe waibite maguru hau niho oire makinya kugira mami ithuĩ tũtiarĩ na bata na kũu hau niho makinyire kugira mami na magira mama hau niho ndamenyire ona niĩ ndĩna right gũkũ ona niĩ njagĩrĩirwo gũikara gũkũ tondu mam nĩ akĩgĩrwo atĩ tondu cũcũ nĩ augire nĩguo njiaro citikanorĩre ngĩkĩona angĩkorwo cũcũ nĩ augire ndiragĩthĩnĩka ngĩciria atĩ nĩ ũtonga ndĩracaria Nairobi na no rĩmĩre ũtonga ũrĩa ũrĩ o hau hote mundu ahote at least kuthie na mbere au niho tukinyete na riu mama acoka kuu ni akuibuka baba ni aibukire na makĩibũka na agĩthie na mbere ngina magĩikarania wega kũu agĩũkaga na mutumia ũcio wake ũngĩ mama kamatuga wega makĩinũka akamapakĩra o wega baba ni ahikanirie rĩngĩ na riu ciana icio ingĩ ciake ri na ciana cigai asa ciake yani gutire mwana ona umwe wa acknowledge itepo no ena mwana umwe na mutumia ucio ungi okire na ciana igĩrĩ nene makĩgĩa kangĩ kairĩtu na ciothe gutire handu no akorirwo hena indo mahithire makĩiga kando no as of now ona hatire handu na riu hau arauga maguthikwo ri ni kaburi yake kana ni kaburi ya family yake yothe augire arenda kaburi yake kuringana uria nie ndiarĩ ho tha icio ndarĩ thĩinĩ ati kuringana uria ndĩraigua augire arenda o kaburi gake na Martha ni mwaranagiria nake Martha ria muico twaranĩirie nĩ rĩu anjĩrire atĩ ndũthiĩ gĩcagi ũkore mamu wanyu na nĩ mũgũnda arenda gũgũtunya no menya maũndũ maya ma mũgũnda niĩ ona ndiarĩ kũu no hao mathire makĩhanda o kahora Martha mwenyewe ũyũ tha ici ũhetwo kila kĩndũ nĩwe wanjĩrire ndũthiĩ kũu ũrore mamu wanyu nĩkĩ areka kana hihi Martha ũyũ nĩagũcoka kũnengera mũgũnda tondu kuringana na uria wona rĩera tha ici Martha niwe
niwe itagwo atia the villain of the story. Aka create a common enemy. Tandå thaa ici ũngĩrora maratathi macio, God forbid kĩndũ kĩũru kĩngĩhanĩkĩra baba, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra onakĩ. Tandũ matha mũcoro ũcio kũringana na niĩ ndĩrona nĩ mũcoro wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno. Aga create a common enemy, akera baba, mũtumia waku arenda gũkũgaya by force. Kĩa mbere nĩ ũmũrũge, gĩa kerĩ nĩ ũnengere indo kwanja nĩguo hote gũgũcokeria kĩndũ ta kĩu. Nĩ rĩciria, ti atĩ nĩ kĩndũ ndĩũĩ na ũma. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩaku gĩa gwĩciria gũka social media rĩ, nĩkĩ? Nĩgeretie kwaria na baba maita maingĩ mũno. Anjĩre nĩ atĩa, tondũ rĩrĩa ya mũico anjĩrire atĩ nĩ niĩ ngũbanga maũndũ, nĩgeretie kũmũhũrĩra thimũ. Rĩa mũico anjĩrire atĩ Kuria wahũrĩra rĩngĩ nĩ ngũrakara. Rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndoka kũigua kĩrĩa mama arauga, anjĩre umeniambia umeenda kwa mamako, wenda. Na ngĩrenga thimũ, ngĩhũra rĩngĩ, akĩrenga, ngĩhũra rĩa gatatũ, akĩoya thimũ akĩnjĩra ukinipigia tena ujue nitakazirika. Niĩ ngĩkĩrenga. Rĩu ndĩ haha tondũ nĩngeretie kũmwarĩria, nĩageretie gwĩtwo, akiuge nĩkĩ aragĩka ũguo, angĩkorwo we ndarenda igai, nĩkĩ arakĩreke njiarwa ciake ciũrĩre. Tondũ reke ngwĩre mam thaa ici no agũthiĩ ahikanie o rĩngĩ, athiĩ na mbere na maica make. Niĩ ndĩrĩtigwo o kũu bara-inĩ, no kuga no kasũngũ. Nĩ message ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ baba wanyu? Message yakwa gwĩ baba. Baba, we nĩ warĩ na bahati. Nĩ warĩ aciari othe erĩ. Nĩ harĩ na bahati. Nĩ wathomire nginya ũkĩrĩkia ũtagũthumbũrwo, ũtakũgerera onakĩ. Nĩ wagĩire na bahati, ũkĩgĩa baba agĩkwenda, baba arakwenda na ngoro yake yothe. Agĩgũtigĩra kĩndũ kĩrĩa nake atigĩirwo. Nĩ wagĩire na bahati gũkorwo na support ya gũthiĩ na mbere na maica. Rĩu niĩ njũrie ihĩtia rĩakwa nĩ gũciarwo, ihĩtia rĩakwa nĩ gũka, ihĩtia rĩakwa nĩ rĩkũ? Ndagũthaitha kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ũkĩige kando. Wĩcirie nama niĩ ndikũhĩtĩirie. Angĩkorwo nĩ mũkũrwo mwĩna mbara nake, woi, nĩ ũramenya nama nĩngeretie kwaria nawe. Nĩngeretie kwaria nawe. Hau no kũrĩma kanini ndĩrarĩma, gerie kwĩrũgamia. Ona to mũhaka ũngaĩre, gerie o kwĩrũgamia. Thaa ici wanjikia bara gwĩka atĩa? Ndirĩ gĩthomo, ndũrĩ support ũheaga. Rĩrĩa ndakũhũrĩire nĩ ndahingĩrwo nyũmba, wanjĩrire ndũrĩ kĩndũ, na thaa icio nĩ mwendetie kamũgũnda hau. Baba, ti ũtonga waku ndĩrakinyĩra, nĩ wendo na support. Nowe ũrenda kũnyonia. Ndũrĩ wa acknowledge ndĩ mwana waku. Ndagũthaitha ndũkamene ũguo tafadhali. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ tata wanyu nĩwe Martha? Tata, auntie, nĩngũhete gĩtĩo mũno. Na nĩ ndirikanaga ona ngĩthiĩ thukuru, nĩ waheaga ka pocket money ona gũkĩra baba. Nĩkĩo rĩrĩa wanjĩrire thiĩ ndore nĩkĩ mũkũrũ areka mũciĩ, nĩ ndathĩkire
na ngĩthiĩ. Na nĩ netha ndĩmuonie atĩ twĩ hamwe na inyuĩ, ngĩruta bunjo ĩrĩa yathũtũmire thiĩ njera. Baba na tata ndinoka kũmwanĩka atĩ nĩ netha nyonanie atĩ ũrĩa mũrĩ oru nĩ ũrĩa ageretie handũ ingĩmũikaria twarie na inyuĩ twĩ hamwe. Ona mami atarĩ equation-inĩ twarie na inyuĩ mũmenye ruo wakwa. Nĩ ngereire maingĩ mũno kuma ndĩ mwana ngĩhoyaga atĩ ũrĩa ingũmenya baba. Nĩ ndĩrahoya mũnyitwo tu nĩ tha, mũtige kũhũra mbara nene mũno ũguo. Angĩkorwo nĩ mami mũtamũrenda hau, tũikare na inyuĩ, tata na baba na niĩ, mũnjĩre ũrĩa mũrenda, ũrĩa mũkuga. Ĩyo nĩ harĩa ngono yakwa ĩgũkenera, hatirĩ thĩna. Ũrĩa mũkuga, o tũikare thĩ twarie na inyuĩ, mũnjĩre ũrĩa ũrenda. Mama atarĩ ho, mam tondũ mwatũingata gũkũ, mam nĩ mwamũingata, nĩ agũthiĩ gwake, nĩ agũthiĩ kwĩ kũngĩ, niĩ nama ngũthiĩ kũ? Ndĩrĩonagia ciana ciakwa gwitũ nĩkũ? Ndĩrĩonagia ciana ciakwa, grandchildren ciaku ndĩrĩcionagia kwao nĩkũ? Kana magũtuĩka andũ a Nairobi na nĩ mũrakĩona Nairobi gũtiraikarĩka? Ndamũhoya tu tafadhali, harĩa ndamũhĩtĩria nĩ sorry, no mũhe nafasi tu ya kũnjigua, no hayo tu. Mũrori nĩ wakĩiguĩra rũgano rwakĩhana maithori rwa mwana agĩetha wendo kwĩ mũciari, na kũrutaruta kana kuongerera ũndũ wothe, niĩ ũkwamba gũkinyia hau. Yes, mũrori nĩ wakĩiguĩra na ndũgakĩriganĩrwo wakĩigua rũgano rũrũ. Ngwĩraga o rũgano he kaũndũ rũkoragwo gĩgũbundithia. Ngwĩhoka ona wĩ haha he kaũndũ wakorwo ũgĩthoma. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrori, twĩrĩgane nĩ ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi, twĩna Kate Infinity, twĩna Ithamĩro TV. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrori, twĩrĩgane.